Nĩ akũrũ makiria ma igana rĩmwe arĩa macemanĩtie hĩndĩ igongona rĩa mwanya rĩrĩa makenanĩire hamwe kuma nyĩmbo cia kũnyihia hwaĩ nginyagia mĩthako ĩrĩa mathakaga wĩ thĩinĩ wao. Akũrũ aya magĩtũgĩria kanya gaka na kuga nĩ gatũmĩte maririkane maũndũ marĩa mekaga marĩ ethĩ na kũmahotithia gũteanĩria meciria maingĩ marĩa mamanyitaga ũkũrũ-inĩ. Makauga gũtiganĩrio kwa akũrũ nĩ ciana ciao nĩ gũcũngagĩria amwe manyitwo nĩ mĩrimũ, makĩũria ciana kwaga kũmatiganagĩria. Ona gũtarĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie kĩgĩna kĩa akũrũ kũrekagĩrĩrio mahinda marĩa magĩrĩire na makĩria gĩkorwo gĩkĩongererwo. Moima kũnene tarĩu niĩ nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Gatimũ na kuma ndambĩrĩria gũka rĩ ona ndakĩigua na mwĩrĩ rĩrĩa twĩka exercise ngaigua nĩ roka wega ngaigua mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩraigua nĩ roka wega na ngahota gũthiĩ tondũ rĩu waikara thĩ ũikare thĩ ũguo ona ũcio gũkĩra ndũhota gũkĩra no rĩu tũka gũkũ nĩũreka exercise njega. Twathi hara nĩ mahoya-inĩ nĩ tũkũina nyĩmbo kaina wega na gũkĩina wĩting'ũrĩtie rĩu tũkona handũ haha nĩ hega mũno. Mũndũ rĩngĩ nĩ akũrire na andũ ake nĩ mamwehereire othe gũtirĩ ũrĩ hakuhĩ nake. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe tondũ gũkorwo mũndũ arĩ wiki na ndarĩ na mũndũ nĩwe ũreka maũndũ make na nĩ akũrire rĩu gũkũra kũu nĩ gũtũmaga ona akũre na ihenya na ehere thĩinĩ wa thĩ na ihenya tondũ wa ihoru rĩrĩa akoragwo arĩ narĩo. Nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ũramũmĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũrĩ nake akinya maũndũ ma mũrimũ arĩ oro wiki, kwoguo hau nĩ handũ hamwe hatũmaga andũ akũrũ mahinyĩrĩrĩke. Mwena-inĩ wake Ann Ng'endo, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Waithaka Foundation, augĩte akoretwo akĩrũmbũiya akũrũ muoroto ũrĩ kũgeria gũteithĩrĩria arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo nĩ tũrathi kanitha na tũkaihũra thĩinĩ wa kanitha na tũgatiga aciari magĩcaya atĩ twathi kũhoya Ngai, ũcio tiwe Ngai ũrĩa wokĩte gũtũhonokia. Kaba ũtige gũthi kanitha ũcio ũthiĩ ũgũre mũtu, ũgũre gacumbĩ, ũtwarĩre mũciari ũrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa tondũ hatirĩ bata gũthi kũhoya na watiga mũndũ agĩthĩnĩka. So itemi rĩa kanitha nĩ atĩrĩrĩ, reke ithuĩ ahunjia tũrute andũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũramata aciari aitũ na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ aciari, kũrĩ kũmarorera na gũitĩrĩra mbeca ciothe kanitha-inĩ cigathi nengera mũndũ ũmwe kana igatwakĩra nyũmba na tũtikĩraraga kũ. Nĩ kũrĩ na akũrũ matarĩ marakinyĩrĩka kũrĩa matũũra-inĩ tondũ itũũra to Kabuku aya me gũkũ nĩ akuma Rironi, Banana, kũrĩa Ndĩia na ĩrĩa iria citũrigicĩirie. Na nĩ njũĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria mwĩna aciari matigirwo mĩciĩ na nĩ mũmoĩ ona kũrĩa mũikaraga nĩ mũmoĩ. Niĩ no njuge nĩ rĩtana ingĩtana njũrie arĩa mwĩ kũu na nĩ mũraigua ngoro-inĩ cianyu atĩ ona inyuĩ no mwende kũ give back to the community. Nĩ ũhoro mwega ona wĩ gĩkeno ũgĩcaria mũciari ũcio mũriganĩtie nake hau, ũkĩarĩria mũciari wa mũrata waku ona ũngĩũĩ nĩ atiganĩire mũrata guo na nĩ mũceraga nake, maririkaniei mere maririkane aciari. Akũrũ aya makĩũria thirikari ĩthondeke watho wa gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe rĩrĩa makinya mĩaka 70. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gabũkũ gĩcigo mbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.